kĩũngano kĩrehete hamwe atongoria a ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, arĩ a minista, andĩki a karu na atari a thirikari taũni-inĩ ya Nanyuki. President William Ruto na mũnini wa Rigathi Gachagua magĩtongoria kĩũngano gĩkĩ. Minista munene Musalia Mudavadi agĩtarĩria atĩ bata wa kĩũngano gĩkĩ nĩ kũgĩa na mũbango mwega wa ũruti wĩra wa thirikari nĩguo kũgarũra ciĩranĩro ituĩke ciĩko. Tunataka tuweke mambo ya siasa nyuma yetu, mambo ya kuongea kila wakati. Sasa wananchi nadhani wanataka waone tunatekeleza wajibu wetu vilivyo vile tuliwaahidi. Nitũgũcenjia bũrũri na tũnine thĩna ũrĩa wĩkuo wa biashara, wa mbeca kwaga, wa gũtuĩka gũtirĩ na irio nĩ igĩire goro. Maũndũ mau mothe no mekĩkire tũngĩhota kũruta wĩra ta team na tũkorwo nĩ tũranyita president witũ aroretie bũrũri kũ na arenda tũthiĩ atĩa. Arĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka, maminista maugĩte he bata moe mwerekera ũmwe harĩ kũhingĩria a Kenya ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambĩini, kuona mũingĩ ũrorete thirikari igũrũ kũmarahũrĩra mĩtũrĩre. Nake waziri akĩruta wĩra ena responsibility ya waziri mwenzake, tondũ thirikari ĩrutaga wĩra ta team. Ona kaingĩ ona rĩu nĩ tũmenyete ona ũkĩrora marũa maingĩ makoragwo mandĩkĩtwo na magakorwo marĩ joint letter, ĩgĩthiĩ kũrĩ principal secretary othe, ĩgĩthiĩ kwĩ mawaziri othe. Koguo nĩ ihinda rĩega ritũ rĩa kũnyitana, kũmenya ũrĩa tũkũruta wĩra hamwe, kũmenya nĩkĩ kĩngĩtũma tũremwo nĩ kũdeliver. So what we are doing here is to ask people for us to be able to minimize the funding deficit in this country. Each one of us must play a serious critical role. You cannot be able to really say to operate autonomously as a ministry. So you need to know at what instant do you engage the Attorney General, at what instance do you engage your colleagues. No makauga matingĩhota kũruta wĩra me hamwe matekũmenyana wega, na oho gũtarĩrio wega ta maabitha arĩa matwarithagia thirikari ũrĩa magĩrĩire kũruta wĩra wao matekuna watho, kuona ona atari a thirikari honge-inĩ itiganĩte marĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Kuna sheria, kuna guidelines, kuna rules ambazo ni lazima zifuatwe. Hatutaki tuanze vita za kusema huyu alifanya hivi, labda ufisadi umetokezea ama nini umetokezea kwa sababu hakufuata masharti ambayo natakana yafuatwe. Ona we munene ũguo no nginya wĩnyihie he watho no rute wĩra thĩinĩ wa watho na ũtongorio nĩ watho no kĩmenya arĩa ũratuta wĩra nao ona me mawabici mau no tarĩ nao na mũtekũnyitanĩra nao wega ndũngĩhota kũhingia tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra we wike. Gũkĩrĩ ũguo mũrĩtie a Kenya kũgĩa na wetereri, kuona ona ciĩranĩro imwe nĩ ikũbatara mawatho nĩguo ikinyanĩre, no makauga nĩ mehotorete kũrutĩra a Kenya wĩra ũrĩa ũrĩ mbere ya President William Ruto nĩ gũtigĩrĩra atĩ atongoria aya a honge itiganĩte thirikari-inĩ yake nĩ maruta wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciĩranĩro iria aheanire kambĩini-inĩ nĩ ciatuĩka ciĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũkawa-inĩ wa Fairmount Mount Kenya, njĩtagwo Martin Mũnene.